Marĩtwa makwa njĩtagwo Albert Gacerũ Kĩariĩ kana Gacerũ wa maitũ, kũrĩ manjĩtaga Gacerũ kanda ya moko kana Gacerũ wa Wairimũ. Aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Boiman Gathanjĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Na taranda yake ũini-inĩ yambĩrĩirie arĩ o mũnini. Na niĩ wendi wakwa wa gũtunga nyĩmbo ndambĩrĩirie ndĩ standard kĩndũ 5 kĩndũ 1974 tondũ ndendete nyĩmbo mũno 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 no ndamĩigire ĩ thiri na ngĩtigĩra ndikae kũhũrwo nĩ baba ũrĩa ndakĩhũra mũrũ wa maitũ ona arĩ na interest ya ũhoro wa nyĩmbo. Mwaka-inĩ wa 1977 nĩguo atungire rwĩmbo rwake rwa mbere. Twarĩithagia kwa mũtumia ũngĩ wetagwo Kabũi, kũrĩa ndarĩithagia werũ wake nĩkuo twahetwo nyeki nĩ mũtumia ũcio. Rĩu ndĩ kũu nĩguo ndatungire rwĩmbo rwakwa rwa mbere, rwakwa rwa gwĩtungĩra. Na kwa ihinda rĩrĩ, Gacerũ nĩarĩkĩtie kũina nyĩmbo 188 na no arathiĩ na mbere na ũini. Na rita rĩa mũico andũ maugaga rĩngĩ atĩ ndinaga, niĩ no nyinaga, mwaka ũrĩa itarutĩte rwĩmbo no mwaka ũcio ũrathirire. Na nyĩmbo cia hau gabere irĩ na ngũrani nene na cia mahinda maya, amu ona nyĩmbo ainire makĩria ma mĩaka 35 mĩhĩtũku no ciraiguĩkana ũmũthĩ ũyũ. Na kĩndũ kaingĩ nyĩmbo citũ iria tũinĩte na hau ũguo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩnayo. Ũgacoka wa ndũmĩrĩri ũgacoka ũkamĩhota kũmĩrutĩra wega, wĩra wega, ũkamĩtabarĩra wega, ĩkarekondwo wega. Na kũringana na Gacerũ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩina. Ti hĩndĩ mũndũ atangĩina, ona arĩ mũkũrũ, ona arĩ mũthomu, no ti ũrĩa andũ maugaga atĩ wĩra wa kũina wa andũ arĩa matarĩ athomu. Nĩ ndakoretwo na ngakuũka ũguo atĩ no ine. Na nyĩmbo ciake citwaranaga na maũndũ marĩa marahanĩka. Nyĩmbo ta munya ũngĩthikĩrĩria nĩ cia maica marĩa ndakorereire Nairobi, nĩ twamunyagwo mũno hĩndĩ ĩyo. Ũini wa Gacerũ nĩ hĩndĩ ũgũcokeria na mũrumo mũnene, gĩtũmi kĩnene arĩ Wona mũnene wa bũrũri athingatithia maũndũ macio augire kwa Ndemethio mahinge, ta maka nĩ twatonga matũgũtonga matagwĩtĩkia. Koguo niĩ ndĩracoka nĩgetha opportunity ĩrĩa ĩkuonekana niĩ ngorwo ndĩ kĩrĩa maũndũ macio magĩũka mbeca ikĩambĩrĩria kuoneka niĩ ngorwo ndĩ ũmwe wa kuona. Na ũndũ wa magegania nĩ ũrĩa Gacerũ anarutĩra aini aingĩ nyĩmbo ciao. John Ndemethio nĩwe warĩ artist wakwa wa mbere kũ-produce. Nĩ produceire Mekaro Gospel Singers, nĩ produce the late Queen Jane. No wĩra ũyũ agĩcoka kũũtiganĩria mwaka-inĩ wa 1999 thutha wa mũtino ũrĩa wamũtũngire. Kũrĩ mweri wa ĩrĩ, mweri 10, 1999, nduka ciakwa icio cietagwo Maitũ Productions nĩ ciahĩire na nĩ gũcinwo ciacinirwo na ndarĩ na nduka ya hardware ciariganĩtie naho, ũguo indo ciakwa ciothe ciahĩrĩire nduka-inĩ ĩyo. Mĩaka 35 arĩ ũini-inĩ, rĩtwa rĩake nĩ Albert Gacerũ na gũtigaga ũcanjamũkĩte na kuma mĩaka ya tene akoretwo kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ũini na kwa ihinda rĩrĩ arauga nĩ hĩndĩ thabarĩ yambĩrĩirie na ĩgũkorwo ĩkĩnyita thing'a. Handũ-inĩ ha Kameme TV Taranda Heji, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Mwendwa wakwa Marirũ.